Ndeto ĩgiĩ ũnyihu wa thakame gũkũ bũrũri-inĩ ya gũthire ciongo cia nyũmba cia mohoro mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa watigire Kenya na kĩmako kĩnene, aingĩ magĩtigwo magĩcaĩra arwaru na atumia aritũ arĩa mabataraga ũteithio wa thakame mahinda kwa mahinda. Rĩu gũkĩhithũka atĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie ũnyihu ũyũ nĩ ũkoroku wa amwe arĩa makoretwo makĩendia thakame ĩrĩa ĩheanagwo nĩ ya Kenya gũteithia arwaru, ũndũ wa kĩeha harĩ thũgũrĩ ĩno ĩtambũrũkĩtio nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ ta Somalia. Tũtirĩ na thakame njiganu, ũcio nĩ ũhoro wa ma, na nĩkĩo tũroria andũ aitũ na anake aitũ metĩkĩre tũheane thakame nĩgetha tũkinyie kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa bũrũri. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akĩhithũria atĩ amwe arĩa marathuthurio nĩ hamwe na aruti a wĩra thĩinĩ wa ministry ĩno, ũndũ ũmwe na maobitha rũhonge rwa kũngania thakame rwa KNBTS gũkĩrĩkana nĩo makoretwo magĩteithĩrĩria arĩa marendia thakame ĩno. Nĩ tũrerire DCI Director mũndũ ũgwĩtwo Kinoti, John Kinoti, tũramwĩra atĩ nĩ tũkwenda andũ ake maingĩrĩre cira ũyũ na mathiĩ nginya kũrĩa gwitũ ministry na matuĩranie na ũhoro ũcio na magerie kũmenya nginya mathiĩte nginya kũrĩa thĩinĩ kũrĩa kũmenya nginya Somalia kana nĩguo atĩ kũrĩ na thakame itũ ĩrĩ kuo, na akorwo kũrĩ andũ mareka maũndũ macio rĩ, andũ acio manyitwo na mathitangwo. Kagwe ningĩ nĩaugĩte nĩ megũkorwo makĩgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra atĩ thakame ĩrĩa yaheanwo nĩ aguna arĩa maramĩbatara no ti gũtongia andũ kĩũmbe, akiuga matukũ megũka nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na watho ũrĩa ũrĩthĩngĩcagĩra ũheani wa thakame kuma ikinya rĩa mbere nginyagia mũthia. We must, as Kenyans, face this issue head on. We cannot be relying on donors for our own blood. We have to fund it as a government and we have to fund it as Kenyans. Ũthuthuria ũyũ rĩu ũrĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa DCI rĩrĩ thebo cia kũiga thakame ithiĩte na mbere kũng'ara na arwaru aingĩ makinyĩthũrwo nĩ ũgwati angĩkorwo ndeto ĩno ndĩkũmũrĩkwo. You didn't buy it. Why would you sell it? Thank you.